Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Silanga, Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa aikari makoretwo magĩikara na mathĩna kĩondo rita. Wanaanguka hapa tunapeleka hospitali. Mwena ũyũ aikari matikoragwo na ndaraca ya gũkerera na mũberethi ũyũ wa gũkua maĩ ma gĩko nĩguo aikari aya mahũthagĩra gũkerera, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona kũrĩ andũ manakuĩra haha thutha wa kũgũa. Nilianguka mimi mwenyewe nikaumia mbavu na nikaumia mguu. Rafiki yangu alianguka hapa hivi na akaumia pia, na alikuwa karibu kujifungua. Ni mrefu lakini alisha kuanguka, hiyo kishwa ikaingia mpaka ikaonekana kama inaingia kwa tumbo, lakini vile polisi walikuja kumchukua hata kishwa ikuonekana vizuri kwa sababu iliingia na sigo. Na ni siweji. Watu wanatoa viatu wanafuka kwa sewage. Maĩ meragwo nĩ muoyo, no rĩu aikari aya Silanga maikarĩte ihinda rĩa mĩeri 3 matekuona maĩ, na ũguo makoragwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Maji yenye tunakunywa maji yenye imeletwa na clean water na tujui imechotwa wapi. So unapata watoto wanahara, na huyo mtoto akihara hakuna hospitali yenye utampeleka. Wathi gũtaha maĩ ũratinda kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ ũngĩ ũmagiĩte kwa ihinda iraya, ona thengia wao gũkorwo na session ĩno ya borithi ĩrĩa ĩtarĩ yaheo maabitha borithi, na icicio ici njũragange nĩ kĩonereria kĩega atĩ onayo ndĩrĩ na ũgitĩri. Gũkũ rumu ingĩ ikĩhũthĩrwo na waganu mũnene. Station ĩno handũ harute wĩra, ĩno ĩtuĩkĩte rũnjini, nĩyo rũnjini ya mbũri na andũ. Nĩkuo wothe moka gwĩka atĩ aragwĩra nginya mĩikara kwa ĩhithaga. Tũkĩhũgũkĩra thibitarĩ ĩno ĩrĩa nayo yakirwo mĩaka 7 mĩhĩtũku, ndĩrĩ yatirũrio mĩrango yayo kũrĩ mũingĩ, na mũndũ angĩrwara no atumire thabarĩ nginyagia thibitarĩ-inĩ ya Mama Lucy ĩrĩa ĩrĩ makĩria ma kilomita 5 gwetha motungata. Walinyang'anywa maploti ati ndio hii hospitali jango hapa. Ona ndekero gitu ndikigwo kirabu matuke mamige kirabu ati mbeca citũ ithiaga ku. Mangĩatũigĩire gĩthĩnjĩro tukĩrĩage mahu na nyama. Fungue tu hapa kanisa ya wamama tupu tuwe tukienda kuombea hii nchi yetu. Jua tuoni venye inatusaidia. Viongozi ni kama wanazanga project zingine zile za wale walikuwa mbeleni wamalizi. Sasa imekuwa show. Mĩthiĩre yao no thĩna gũtirĩ na barabara, na mĩthiĩre yao nĩ ĩkoragwo ĩthararĩte mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura, na arĩa mangĩkaĩra mamonaga tu hĩndĩ ya wĩikia wa kura. Tarĩ ingĩkuo thiaga ngacoka ngoka ngakoma ta thikũ 4 itarĩ ndokĩra. Nĩ nduthi kũrũgarũgio nĩ bara. Rĩrĩa ndarĩkirie kũmacagũra ndĩ mũritũ rĩ, ndacokire ningĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ mwaka ũyũ ũngĩ ngĩtwarwo thibitarĩ tondũ tũtikoragwo na mathibitarĩ, mwana wakwa akuĩrĩire bara ngĩmũtwara thibitarĩ. Koguo ndĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ andũ acio mokaga gũtũhenia. Kũgwitũ gũkũ no kuo gũkoragwo gũthiũrũrũkagwo ta mbĩrĩra, tũgakĩrigwo nĩ kĩ gũkũ, tũkarigwo ka tũkĩrĩ arogi, ka tũrĩ a mũthemba ũrĩkũ, ka tũrĩ a kaunti ĩrĩkũ, ka tũrĩ a Kenya, ka gũkũ twaingirwo na gũkũ kĩmenya ti Rwanda. Rĩu wendi wa aikari aya nĩ kuona atongoria ao nĩ mamatangĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.